Aikari a Kirinyaga nĩ makaire mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũingĩrĩra na kũgeria gũtuithania ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo gatagatĩ ka Gavana Anne Mũmbi Waigũrũ na MCA a kaunti ĩno. Gũkoretwo na ndũgamano hiũ gatagatĩ ka MCA na Gavana wa Kirinyaga, MCA makĩendekithia kũhamũrithio kwa Waigũrũ kuma gĩturwa-inĩ gĩake, ũndũ ũrĩa aikari maugĩte nĩ ũgũkorwo ũgĩtebebia na gũcokia na thutha kaunti ya Kirinyaga. Waigũrũ nĩegũthiĩ na wĩra na mbere, oke anine mawĩra ambĩrĩirie ũrĩa athuri a Kĩrũgũya Central. Matongoretio nĩ atongoria a mbeũ njĩthĩ o ũndũ ũmwe na kĩũteti, aikari maugĩte ngucanio ĩno yathiĩ na mbere o nĩo mekuona ũru, kuona gũtirĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere igũkorwo igĩtwarithio kaunti-inĩ ĩno. Tũrakĩrwo thibitarĩ, nĩtũrekĩrĩrwo kamburo, nĩtũrakĩrwo thoko, mbara ĩno yathiĩ na mbere rĩ, wĩra ũcio nĩguo ũkũrũgama. Tarĩu nĩtũrenda stadium itũ ya Kĩrũgũya ĩtuĩke ya kũrĩkio nĩgetha na kĩamĩona gwa kũthakĩra. Oho morĩtie MCA matige njikaikanio na metĩkĩre kunanĩra njũng'wa na mahe Gavana kamweke arĩkie wĩra ũrĩa athurĩirwo na tabarĩra iria eranĩire kũhingia, kuona mĩaka ĩrorete kũinĩkĩrĩra. Aikari ma Kirinyaga nĩ andũ othe atongoria tũthurĩte na kura metĩkĩre kũnyitana manine mbara nĩgetha mbara yathira rĩ tutuĩke makũrutĩrwo wĩra. Waigũrũ etĩkĩrio gũtikagĩe na mbara, Waigũrũ etĩkĩrio arĩkie wĩra wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.